Good, thank you muno ũgĩthiĩ na mbere kwĩrorera tabarĩra ya Inoro rũcinĩ. Twaingĩra ikereka rĩa mũthia rĩa tabarĩra ĩno ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Jumatatũ. Ũyũ nĩ ũmemerekia mũrĩhĩre nĩ kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited. Aya makoretwo kuo wĩra-inĩ ũyũ wa wendia wa mĩgũnda na maugaga title deed nĩyo ĩ thĩinĩ wa DNA yao. Nĩ kuga atĩ ũngĩgũra mũgũnda gũkũ title ũkũinũka nayo. Bei ya mĩgũnda nĩ bei ĩrĩa wĩiguaga affordable. Thĩinĩ wa studio twĩna MD Fred Kahũra oka nĩgetha tũrĩkĩrĩrie kũrĩa Konza tũcoke tũthiĩ kũrĩa mwena wa Makutano mĩgũnda mĩega. Tareke mwĩroreri nĩ tũkuona mĩgũnda ĩyo, no reke Kahũra we mwenyewe akwĩrĩre mĩgũnda ĩkũ na akĩambe akĩgeithĩke kwao mũciĩ, tondũ nĩ wega kũmenya nginya mũndũ kwao nĩ kũ. Kwao nĩ Gatũndũ North, Kiambu County. Ĩ harĩa ũngĩmũruta nĩ kũrĩa Gatũndũ North, Kiambu County. Good morning. Good morning to you too, sir. Kwega mũno. You are well? Ĩ ndamwega ndirĩ na ũru. Ndirĩ na ũru. Ũrĩ ũkuo wega kuma kwĩrĩgana? Nĩ ndĩrĩ ũkuo wega. Ĩĩ. Ngai cokeria Ngai ngatho Nĩguo. nĩ ũndũ wa mweke na ihinda rĩrĩ arĩkia gũtũgomania Ĩĩ. rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ. Ĩĩ. Atũhe mĩhũmũ, atwĩhokera na to mĩhũmũ tu, Ĩĩ. acoka atwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩĩ. Ũrĩa tũgwĩka na mũthenya wa ũmũthĩ Ĩĩ. rĩu wĩ moko-inĩ maitũ. Nĩguo, nĩguo. Yes, Asante yes, na yes, karibu yes. sana. Thank you very much, sir. Ulikuwa na weekend poa? Kabisa, nashukuru. Aha. Weekend yakwa ĩrarĩ njega, nĩ thiĩte matũra matiganĩte. Ona ndĩrakĩra kũrĩa gwitũ kũrĩa Gatũndũ North, kũrĩa mwena wa Igegania. Na nyambe ngũcokerie ngatho mũno Tondũ? tondũ thĩ ndĩigua mũcena mũkũndũ akũndũkaga take. Nĩguo. Ĩĩ. Na nĩ wega ũguo gũkĩmenyaga ũratindania nao. Ĩĩ, ũtindaga itindo irĩkũ? Ĩĩ, ũtindaga itindo irĩkũ? Ĩĩ, nĩkĩ gĩathiĩ na mbere? Na ũtindanagia nao. One. Ĩĩ. Ĩĩ. Na rĩu Nĩ wega ũgaceraga na mũndũ rĩrĩ Ĩĩ. angĩhũra gathimũ rĩ, Ĩĩ. ĩ gathimũ kamwe tu Yes. ũndũ ũkahinga, Ĩĩ. ũndũ ũgekĩka. Kũrĩa Igegania rĩ, Ĩĩ. to ngumo. Ĩĩ. Ĩni. Igegania. Na tondũ North nĩ yũĩkaine. Ĩĩ. Ona ndĩroria atĩrĩrĩ, mena thĩna ũngĩ. Nĩ thĩna ũrĩkũ ndũkĩndirikanie twacorũmire wa Igegania? Ĩĩ, kũrĩa mũthenya wa rĩrĩa tũrigania haha mũthenya wa Friday rĩ, Ĩĩ. thitima harĩ ha nyina wa Bosi rĩ, Ah. na ithe wa Bosi rĩ, Ĩĩ. kũrĩa ti kũrĩa kiumĩte kũrĩa mwena wa Igegania Gĩtũna. Ĩĩ. Gĩtũna yothe na Kimunio gũtiarĩ thitima. Ehe. Ngĩũka niĩ ngĩrehe mateta makwa kwĩ Ĩĩ. gavana mũnene wakwa Ĩĩ. 048 Nĩ ndaririkana, ehe. Akiuga in 2 hours, Ĩĩ. akĩra PS Ĩĩ, Alex Wachira. Alex Wachira Ĩĩ. kũrĩa Igegania Ĩĩ. kwĩna mbu. Ĩĩ, Atũrorere. gũtirĩ na thitima. Gũtirĩ na thitima. Arore ũhoro ũcio. Arore ũhoro ũcio. Ehe. In 2 hours. Ĩĩ. 2 hours ngari cionekaga kũu mũhiũko. Ĩĩ. Ĩĩ. Cia thitima. Ĩĩ, cia thitima. Ehe. Ĩĩ, harĩ ũguo tondũ tũrĩ transformer nini mũno harĩ ha mũthee Mbuthia. Ĩĩ. No tũrakĩũria PS angĩonaga transformer Ĩĩ, kanena nene Kanena rĩ. nene rĩ. No hĩndĩ ĩyo nĩ ciambire igĩũka hau hau in 2 hours. In 2 hours. Yes. Thengiũ mũno. Rĩu angĩona kanena nene rĩ, Ĩĩ. akarehere andũ a Gatũndũ North Akarehere andũ a Gatũndũ North. Igegania. Igegania. One. Nĩgetha rĩu ũhoro wĩgiĩ mwaki rĩ, rĩu tondũ nĩ maũndũ mahĩtũka nĩ mahinda tũkiume rĩu Ĩĩ. maũndũ-inĩ macio. Consider it done. Andũ a Gatũndũ North nĩ mũkũmenya nĩ mwagĩire mũndũ wa bata Ĩĩ. wĩtagwo Fred Kahũra, ũmwĩciragia na arehaga mathĩna manyu na makaya manyu nginya haha TV-inĩ. Ĩĩ. Koguo ũhoro ũcio consider it Done. Na nĩũĩ nĩkĩ? Tondũ Ngai mwene hinya wothe kũna ndarĩ thome atoĩ, ona wona rĩrĩa wĩna thĩna mũingĩ, Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Atĩ Ngai mwene hinya wothe ndarĩ thome Atoĩ. Andĩka thome. Thome. Kiugo thome, tondũ gwĩ thome Ĩĩ. na gwĩ kĩhingo. Yes. Ngai agĩũka kwa mũndũ ageragĩra Thome. Thome ũkoragwo thĩinĩ wa estate, gated community. Gated community. Kwĩ thome, Yes. ĩtiguo? Ĩni, ĩni. No kĩhingo rĩ, Kĩhingo nĩ rĩrĩa ũranĩka nguo mũkanda-inĩ ũgakora nĩ curũrire. One nĩ cithire, kĩratũ watiga nja rĩ, nĩ Ĩĩ, gĩthire. nĩ gĩthire. Thome rĩ, ũragio atĩ ũrathiĩ kwao, Yes, house yes. number. Yes, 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 Ambe yes. ũikare hau tũhũre thimũ. Ĩĩ. Thimũ ĩgakĩhũrwo. Ĩkahũrwo. Haha haha thome hena mũgeni ĩ, Ĩĩ. arauga aroka kwanyu. Ĩĩ. Nĩguo kana tiguo? Nĩ mũmũĩ. One. Ĩĩ. Nĩgetha aingĩre mũciĩ ũrĩ tũmwĩtĩkĩrie oke, nĩ mũmũĩ. Ĩhĩ. No kĩhingo rĩ, Yes. nĩ huru. Kĩhingo nĩ huru. Gĩikaikanagio guo. Kĩongo nĩ huru. O rĩrĩ mũrarĩa tũcocenji rũcinĩ rĩ. Yes. Hũndi. Ĩĩ. Mũndũ akiuga hũndi nĩ Ĩĩ, aingĩrire. nĩ aingĩrire. Arabu rĩ, No tho- nĩ kũrĩ rĩrĩ andũ me mũtugo atĩrĩrĩ, ndikwenda gũikara na hĩndĩ ũikarĩire gĩtĩ thĩinĩ, e Ĩĩ, thĩinĩ. ndigũikaraga ĩ. Ndigũikaraga na hĩndĩ ĩyo nĩ aikarĩire gĩtĩ. Ona ĩ, wakahũra. Ĩĩ. No kũhĩtũka ndigũikaraga no nĩ mũikaru thĩ. Ĩĩ, ndikũnyua cai ĩ, na hĩndĩ ĩyo rĩ. Wĩ gĩkombe. Wĩ gĩkombe. Ĩĩ, Ĩyo na nĩ hĩndĩ ĩyo mĩtugo aroria rĩrĩ, mũgate rĩ, Ĩĩ. nĩ kũrĩ. Ĩĩ. Na nĩ kũrĩ ageni maceraga, Ĩĩ. baba oka na mũgate. Ĩĩ, one Ĩĩ. nĩguo okaga. Ĩĩ, kana Moĩ gũtaimithia ĩ. Mũno, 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 mũno. Ĩĩ, nĩ mamenyaga nĩ gwathĩnjwo ngũkũ. Ĩĩ, one, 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 one. Nĩ Kana egũka. chapo. One nĩcio Ĩĩ, irarugwo. nĩcio irarugwo. Ĩĩ. Ĩĩ. Kũu nĩ kũndũ gwĩkĩ? Kĩo kĩhingo. Ĩĩ, gwathome kwĩ maũndũ ta mau. Kũndũ gwĩthome rĩ, gũtirĩ maũndũ mau. Ĩĩ. Na gũtirĩ ũkĩa. Nĩguo. Na gũtirĩ ũhoro wĩgiĩ tũũndũ tũũndũ cebecebe. Ĩĩ. Ĩĩ, tũũndũ Nĩguo. tũtaramenyeka gũtũũndũ. No thuthurie wone atĩrĩrĩ, kũndũ gwĩ kĩhingo nĩ gwa kũgaĩrwo. Ĩĩ, Nĩ gwa ĩĩ, kũgaĩrwo. ĩĩ. Kĩhingo nĩ kũgaĩ Nĩ kũgaĩrwo nĩgetha nawe ũgatigĩra njiarwa cia ciaku. no thome nĩ kwĩgũrĩra. Nĩ kũndũ gwaku. One. Nĩ kũndũ gũgũkenia. Nĩ kũndũ ũkomaga ũrĩa ũkwenda. Wĩtĩaga na kũrĩa ũkwenda. Nĩguo. Wĩcocoraga ũrĩa ũkwenda. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkũria atĩ kuumirwo nakũ kana gwathio nakũ. Tondũ nĩ gwaku. Nĩ gwaku. Thome nĩ yaku. Nĩ gwaku. Gwakwĩgũrĩra. Gwakwĩgũrĩra. Title deed ndĩrĩ maũndũ maingĩ yandĩkĩtwo tiga marĩtwa maku. Ĩĩ, Yeah? ĩĩ. Ndĩrĩ na mũkururanio anga kwarĩ kwa wa nĩ gwaku wegũrĩra wagĩa thome waku. Nĩguo. Ĩni, na kũndũ gwĩ thome rĩ, gũtihana kũndũ gwĩ kĩhingo, tondũ kũndũ gwĩ kĩhingo rĩ, ũmenye nĩkuo kwĩ macira maingĩ, ona mĩcemanio mĩingĩ ya gũcirĩra mĩhaka na itoka. Na nĩ makinya. Nĩguo. Na ũngĩrora nginya andũ arĩa maciraga rĩ. Ĩkamũnyũrũrua. Ĩĩ, na ũngĩrora nginya andũ arĩa maciraga rĩ, nĩ gũtigĩrwo matigĩrwo mababa mao. Ti kwĩgũrĩra, ti gwake. Na nĩo mebunjo mũno, Ĩĩ. na nginya nĩ kũheo, Ĩĩ. makĩrũa na mũrũ na mũrũ wa nyina. Ĩĩ. Rĩu ti wega mũndũ athiĩ thome, athiĩ gwake. Nĩguo. Nĩgetha etiagi rĩ. Tũtũme gwitũ, tũtware gwitũ Fred Kahũra na ũtwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ agĩa gwake na njĩra ĩrĩkũ? Yes. Na nĩkũ kwega mwĩna kuo mwĩta Golden Dreams Land and Properties Limited, mũndũ agĩe thome tume kĩhingo-inĩ. Kabisa. Thengiũ mũno Kamau wa Kang'ethe nĩ ũndũ wa Karibu sana. kũnyamũkĩra rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Inooro TV ũrĩa ũratwĩrora harĩa ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ oro hamwe na nja wa itoka cia bũrũri. Tũkorwo ithuĩ twĩta Golden Dreams Land and Properties Limited, tũkorwo kũrĩa mwena wa Ruiru BD House ngoroba ya gatatũ, na wĩra witũ mũnene na kana mũnini mũno nĩ gũkorwo tũkĩgũra mũgũnda, na twakĩrĩkia kũgũrĩra mũgũnda tũgacoka tũgakũruta kĩhingo-inĩ twagũtwara thome. Ũcio nĩguo wĩra witũ mũhũthũ mũno, gũkũruta kĩhingo-inĩ twagũtwara thome. No ũmenye thome, ũkũigua kũndũ kũragwetwo thome nĩ kũndũ gwĩtaitũ. Ningĩ kũndũ gũtetĩtwo nĩ kĩhingo. Thome wĩtaitũ. Thome wĩtaitũ. Na Ngai okagĩra thome. Ĩni. Ngai ndageraga kĩhingo-inĩ. Ĩni. Aca. Ndaigua nginya rĩtwa rĩa mũndũ rĩa bata mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩkĩo Kamau Kang'ethe. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩagwetwo ũkamenyekana. The governor is around. Oh, yes. Yes, Nĩ yes, yes. thome. Fred Kahora. Fred Kahora, the Nĩ MD. thome. Yone. Ĩni. Ĩĩ. Ĩĩ. The MD is around. Yes. Ĩĩ. Aumire thome. Ũmenya nake nĩ thome. Nĩguo. Nĩ ona reke ngwĩre, ũkũgĩka mũgũnda rĩ, ũhanaga o tako tondũ ũgĩaga na thome. Ona ona nginya nĩ ũhotaga gwĩtĩa wega, ona nĩ ũhotaga gũkinyũkia wega, ona ũkinyaga ta rĩrĩ, ta nyaga. Nĩguo, Ĩĩ. na mwĩtĩ, Ĩĩ, mwĩchafuno. Ĩĩ, caca, Tondũ, cece, ĩĩ. cece, cece. Ĩĩ, tondũ wokĩra thome. Ĩĩ, mũkoragwo kũ Kahũra? Tũkoragwo thome wa Ruiru. Ĩĩ, thome wa Ruiru. Thome wa Ruiru nyũmba ĩgwĩtwo atĩa? BD House. BD House. Ngoroba ya gatatũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Na namba itũ ĩkoragwo ĩ 0718 00 44 55. 0718 00 44 55. Na twaima kũrĩa mwena wa Ruiru tondũ ũcio nĩguo thome wa wabici itũ rĩ. Tukoya mwĩroreri, tũkamũtwara thome. Ta rĩu reke ngwĩre Kamau wa Kang'ethe, Saturday ĩno Ĩno ya mweri mĩrongo 22, Ĩĩ, na igĩrĩ. 22nd November 2025. Yes. Mega site visit. Tukihingũra Konza Ridge Gardens. Konza Ridge Garden. Yes. Mũkĩhingũra thome Thome wa Konza Konza Ridge Ridge Garden, Garden. Ehe. Na njĩtĩkĩri Kamau wa Kang'ethe, nyambe njokerie mwĩroreri ũrĩa watũiguire kiumia gĩthiru akiuga nĩ ekwenda gũthiĩ kuoya ikinya na agĩthiĩ mũthenya wa Saturday. Ndĩmũcokerie ngatho Kamau wa Kang'ethe, nyambe ngũmakie Makia. atĩ gũtirĩ mũndũ waga mburoti ĩmwe nĩ kũmaka maugaga haiya, it is beyond our expectation. Ũguo tiguo tũkwĩrĩgĩrĩire. Hau na hau magĩkora mũgũnda wa Konza Ridge Gardens wĩ mũthaka. Maũndũ marĩa tuonanirie Kamau wa Kang'ethe rĩ, nĩmo macio makorire ground, tondũ mũndũ athiaga wĩrore Konza. Nĩ This is tũramĩona. Konza Technopolis. Yes. Yes. Ĩrĩa ĩrakwo ĩhane ta kĩ? Smart city, Konza smart city. Yes. Ndaigua nĩkuo maũndũ ma technology ma Mothe mekũu. Mekũu, Research, technology, ũhoro wĩgiĩ universities, maũndũ maingĩ mũno megũkorwo thĩinĩ wa Konza. ICT, aha. ICT hub. Yes. Ũguo kũgũra gũkũ ti gũte. Aca, aca. Aca. No ũcio karĩ cuacua nĩ he njamba ya Sure, sure, sure. Atĩ bei-inĩ Sure, sure, sure. Rora, rora neighbors. Look at the neighborhood. Nĩndamona. Look at the neighborhood. Kũndũ gwake Konza, eh? Look. Ĩno nĩ kanitha. Ona kanitha. Kanitha mũnene. Yes, ona kanitha ndwagĩkwĩra kũndũ kũu kũhana atĩa. One, Nĩwanyita? Rĩu na ithuĩ Kamau wa Kang'ethe tũkaingĩra hau, waingĩra nayo bei harĩa nĩ shua shua shua. Kamau, bei nĩ kĩ? Nĩ shua shua shua. Na mũthenya wa gũthiĩ kuona na kũhingũra Konza Ridge Garden watũra nĩ mweri 22nd. Mweri 22, mweri ũyũ tũrĩ wa 11, 2025. Yes. Thaa cigana? Kuma tũgacemania harĩa Rũirũ thaa 1:30. 7:30 in the morning. Yes. No arĩa me Mombasa Road rĩ, nĩ tũmere nĩ harĩ arĩa me mwena Embakasi matigatire magĩcoka na thutha. Fedha Estate, acio me mwena ũcio othe rĩ, Outer Ring kana mwena ũyũ ũngĩ ũgerete bypass ĩno ya kĩrĩa, ĩno ya Rũirũ, ũgere ũguo ũingĩrĩre ũtanaki andũ arĩa me Rwai, ũthiĩte ũguo, acio othe rĩ, tũgathiĩ tũkĩmoyaga barabara. Nĩguo. Kĩrĩa kĩrabatara nĩ atĩrĩrĩ, wambe woe namba ya thimũ nĩgetha ũreserve gĩtĩ gĩaku kĩa thĩinĩ wa namba ya 0718004455. No nĩ tũkũria andũ atĩrĩrĩ, Kamau wa Kang'ethe, Morie. atĩ wona warĩkia kuoya thimũ rĩ, wareserve gĩtĩ rĩ, na tũmĩre atĩrĩrĩ, no uge atĩrĩrĩ, ũtũmagĩrwo kamabu tondũ namba ĩyo ĩna nginya WhatsApp. Kamau wa Kang'ethe, Konza rĩ, tũmĩgũthĩte mbei, yani tũmĩhũrĩte shua shua shua. Shua. Kamau wa Kang'ethe, tũmĩgwambĩtie shua shua shua. Nĩ ũndũ kĩ? Na ngĩthiĩ Jeff Njoroge mũno. Nĩ shua shua shua. Shua shua shua. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ wa 599,000 only. 599,000 Konza City. Yes. Iyo akĩrĩ bei njega biũ. Bei karibu na bure. Size 50 by 100. Bei karibu na bure, yes. Yes. Ehe. Na toro guka mu wa Kang'ethe, nĩ wega mũndũ agathiĩ nĩgetha yone nĩ gũkũrendio 599. Let me tell you, ithuĩ nĩ ũndũ wa Ngai gũtũhotanĩra gũkorwo atũigĩte ihinda rĩa mĩaka 5 ya ũhotani. Nĩ reke ngũre, Kamau wa Kang'ethe, mũico wa ũhoro nĩ ũhotani wa atĩ Ngai atũmĩte kuma gĩkĩro-inĩ kĩmwe nginya gĩkĩro-inĩ kĩrĩa kĩngĩ, na agakorwo agĩtũgitĩra kuma nĩ rĩtwa rĩrĩa wahirwo nĩ Hĩngĩnĩia. Hĩngĩnĩia. Agatũgitĩra kumana na hĩngĩnĩia cia mũtũrĩre na cia biacara iria cicemanagia na andũ a Ngai, iria citũmaga mũndũ agakinya handũ agakua ngoro, tondũ Ngai nĩatũgitĩra. Nĩkĩo na ithuĩ tũkĩte na oba njega mũno. Nĩ wega, Kamau wa Kang'ethe, ndauga atĩrĩrĩ, tondũ side visit tũtirarĩhia rĩ, nĩ ũigua nĩ burĩ, tondũ tũtirarĩhia rĩ, taigue wega. Nĩ free. Nĩ free rĩ. Ũkuo ũtwarwo na nĩ kũrĩa Konza na mwaima Konza rĩ, tũbaru twĩ harĩa. One. Kahũtiro harĩa kaheire tene. Ũgĩcoke na Nairobi wĩ mũhũnu. Ĩni. Kakĩrĩ ũgĩtindanie na MD na ng'aragu. Aca. Ĩhĩ, MD nĩ arĩ rĩrĩ mbeca cia allowance. Atĩrĩrĩ, MD akĩrĩ thome mwenyewe. Na ũngĩgathiĩ handũ ũkore MD mũhũtu, Yes. ũkore ũmenye ona kambuni ĩyo nĩ hũtu. Run for your life. Yes, ũhũre mũno. Protect your money with immediate effect. Nĩguo. Ĩni. Mũthenya ũcio, Kamau wa Kang'ethe, Ĩkahũra. tũtikanyua njahĩko. Aca. Aca. Yathũra mata mayo. Mũthenya ũcio ti njahĩko. Aca. Mũthenya ũcio nĩ kũmarora wega. Nĩguo. Wambui atũheaga njahĩko. Wambui nake nginya mũndi okĩte no njahĩko. Wambui nake rĩ, anjĩra atĩrĩrĩ, atĩ harĩ on camera rĩ nĩ njahĩko, off camera rĩ nĩ kobi. Rĩu thutha ũyũ koguo Mwĩra no tũkagĩa ng'ombe. Rũcinĩ no tũkagĩa kĩ ng'ombe tũkamage. Tũrĩa tũheaga njahĩko. Nona ithuĩ rũcinĩ no tũkagĩa ng'ombe ya ũkama. Yes, atĩ rĩu rĩ, tondũ mwĩthome arabu rĩ, andũ thome, andũ mahana thome rĩ, ti wega makĩheo njahĩko Wambui. Njahĩko rũcinĩ rĩu rĩ, Fred rĩ. Yes. Fred Kahũra, by the way ndagwĩta Fred, ngwĩtaga Kahũra. Ciringi ici 599,000. Yes. Ingĩ ta kĩũnyue harĩa magumu aranjĩra nĩ arenda gũikũrũka na gũkũ kĩanda, no arĩhe kahora kahora. Ĩ, nĩ Kamau wa Kang'ethe, ithuĩ tũkorwo tũhĩmbĩirie andũ a mĩthemba yothe, tondũ Kamau wa Kang'ethe mĩonere nĩ mĩtiganu. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩhota mbeca ici kũrĩha cash 599, na nĩ kũrĩ mũndũ kuga atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda kwambanĩria thabarĩ One. na kambuni ya Golden Dream, nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ ndikanainĩrwo atĩ I missed 2025, ngĩkinya mwaka wa 2026 rĩ, ngorwo ndĩna kĩndũ gĩakwa, ngorwo ndĩna thome wakwa. One. Na thome wĩna taitũ. Kamau wa Kang'ethe, aya nao rĩ, tũkorwo tũmanyite, tũkamera atĩrĩ, ũkai ũguo mũhana. One. Acio tugaga atĩrĩrĩ, tarĩu twaruta deposit ya ciringi 200,000, ici ingĩ tũkametĩkĩria marĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Kamau wa Kang'ethe, Oi. angĩkorwo nginya mũndũ arenda ciringi 200,000 rĩ, nĩ wega kwaranĩria na ithuĩ, nĩ wega ũke thĩinĩ wa wabici itũ, BD House, ngoroba ya gatatũ, nĩ wega ũtũhũrĩre thimũ ya 0718 00 44 55, nĩ wega ũke twaranĩrie, tondũ ithuĩ wĩra witũ nĩ wa gũgũthikĩrĩria na ithuĩ tũgakũhe kanya. Kamau wa Kang'ethe, ndũkanaime mũndũ kanya, ndũkanaime mũndũ One, opportunity. Mũthikĩrĩrie. Tondũ ndũĩ agatuĩka kĩ mũthenya wa rũciũ. One, one. Ahota kũgũra mũgũnda, acoke aigue ciaku handũ, akũhĩtĩre mbere. Tareke ngwĩre, mũndũ ũmwe waikaraga kĩhingo-inĩ rĩ, nĩwe wacokire gũtuo mũnene. Nĩguo. Aikaraga harĩ kĩhingo-inĩ anyũrũrĩtio mũno mena mũndũ gũtwo nona ethiteri wa maandĩko. Ethiteri wa maandĩko rĩ, nĩ community yanyũrũrĩtio mũno, na aikaraga nja wa kĩhingo kĩa mũthamaki. Tareke ngũndũre bani, gwakinyire handũ ethiteri ĩkĩendeka, na gwakinyire handũ ũyũ wĩ nyũmba rĩ agĩtĩĩa. Etĩĩa rĩ, ũkĩgĩa atĩ kairĩtu gaikaraga harĩa nja, nako nĩko kahonokirie, kona akĩhonokia itũra na andũ ao. Imagine, mũndũ opportunity tu. Kairwo kĩrehe. Kairwo tu ka opportunity kani, nako rĩ gakinya kũrĩa gakĩrĩa kũriganĩrwo. Kamau wa Kang'ethe, the things that usually affect us is when we forget, tũngĩriganĩrwo. Ta rĩu tuge kambuni ya Golden Dream rĩ, tugĩte atĩrĩrĩ, matanya maitũ na harĩ twambĩrĩirie nĩ atĩ pira ithatũ iria cikorwo citunyitanĩtie, kĩndũ gĩgwĩtwo integrity, honesty, maũndũ macio rĩ, wona twamanyitania ũhoro wĩgiĩ waragania, ũhoro wĩgiĩ ũma, Transparency. Transparency. Nĩwanyita? Twamanyitania harĩ ũguo rĩ, tũngĩhĩtia tũriganĩrwo atĩ no tũrege kũnyita mũndũ ũyũ wĩna tũbeca tũnini rĩ, Kamau wa Kang'ethe, tũkuonekana twambatĩra mũno, ona tũkonekana kai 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 twanyũrũria mũndũ ũcio. Na nĩkĩo ndauga ndũkananyũrũrie ona ũcio wĩna tũnini rĩ. Tũramwĩra nĩoke. Arabatara gũka thĩinĩ wa wabici itũ, BD House, ngoroba ya gatatũ, oke twaranĩrie nake, kana atũhũre namba ya thimũ ya 0718 00 44 55, 0718 00 44 55. Thengiũ mũno, tondũ ona David agĩtuĩka mũthamaki rĩ, arutirwo rũru, arĩ rũru akĩrĩithia. Ĩĩ, ndiũĩ kana nĩ mũraika watũmĩtwo akĩũria mũciĩ ũyũ gũtirĩ mwana ũngĩ. Nĩ rĩrĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo, mũtungatĩri ũgwĩtwo Samueli. Kamau wa Kang'ethe, gwakinyire handũ mũthamaki wa ihinda rĩu wĩtagwo Saũlũ rĩ, agĩtĩ yani akĩremera Ngai. Ngai akiuga ndarĩkania nake. Akĩnũnũrĩka. Akĩnũnũ Mũthamaki ũcio akĩnũnũrĩka. Akĩnũnũrĩka. Ngai akĩrakara nĩ mũthamaki Ngai akĩrakara ũcio. Mũthamaki ũcio akĩra Samueli nĩ ndĩkanĩtie nake. Ĩĩ, akĩmwĩra ikũrũka kũrĩa kwa Jesi, ũndehe ũthurĩre mũndũ ũrĩa ngũitĩrĩire rũhĩa ũguo, rĩrĩa wĩkĩre rũhĩa maguta, taigue eri wĩkĩre rũhĩa maguta, acoke arũinamie, anake othe a Jesi rĩ mahĩtũkĩre hau. No ta rĩu maĩ ma maitĩ, ithuĩ to nginya maitĩke. One no nginya maitĩke, Rĩu aikarĩte ũguo rĩ, hakahĩtũkio, Ngai akauga ũcio ndĩmũregete. Aya, Hakahĩtũkio. Hakagũtata. Hakarĩa gũtata. Makaregera thĩinĩ. Ĩĩ, nĩ makaregera thĩinĩ. Ala, ehe. Ũcio ndĩmũregete, ũcio ndĩmũregete, ũcio. Na ngĩrora ciana cia Jesi rĩ, nginya kĩũga gwakinyire handũ ciahĩtũkio ciothe rĩ, Samueli akĩmũũria atĩrĩrĩ, gũtirĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ, gũtirĩ? Ciana ciothe nĩ cioka. Ciothe nĩ cioka. Ah, Jesse akiuga, "Ah, ye, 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 he kamwe Eh. he kũrĩa rũru-inĩ Eh, kararĩithia mahiũ. Eh. Nwanyita nona kau goka nona maguta marĩa magĩitĩka. Haiya. Case closed. Gagĩtuĩka mũthamaki. Gagĩtuĩka mũthamaki. Getagwo Daudi. Yes. Ngai ndarĩ handũ atangĩkũrathimĩra. Ngai gũtirĩ thome atoĩ. Atoĩ ma. Rĩu au no Eh, rũki. atĩ The no key thing. ũkorwo wĩ rũru, Eh. ũgĩrwa rũru ũtuĩke mũthamaki. Yes. No ũkorwo wĩ mũthanga-inĩ ta Kamau Eh. harĩa Garissa Road, Eh. na ume mũthanga-inĩ ũcio Kamau, Yes. ũgĩe na gwaku Konza. Yes, no korwo wĩ kũrĩa mwena wa tuge kũrĩa mwena wa Nyandarũa, Eh. kũrĩa mwena wa Naikuru, Eh. kũrĩa mwena wa Moro, Eh. kũrĩa mwena wa Nanyukie, Eh. mwena wa Karatina, One. mwena wa Nyĩrĩ, Eh. mwena wa Murang'a, Eh. kĩharo kũu guothe, arĩa me nja wa bũrũri, arĩa mathire Nĩguo. nja wa bũrũri, Kamau wa Kang'ethe metungumanagia ũtukũ na mũthenya, marigagwo tũkaumĩrĩra kũ nĩ amu kwao matigire ihingo rĩ. Nĩguo. Onao nä tå ramatua tå kamahe thome na kä Kamau wa Kang'ethe marabatara gå twarä thä wa WhatsApp ya 0718 004455, tå kamatå mä ra mabu na tå gacoka tå kamatå mä ra location ya kana å rä a må gå nda å cio nginya å hana thä inä wa må gå nda-inä å cio. Eh. Kamau wa Kang'ethe aya nao rä nä getha magĩcoka kuma nja wa bũrũri rĩ, arĩa me Saudi Arabia, arĩa me kũrĩa Sharjah, arĩa me kũrĩa Abu Dhabi, nĩ arĩa me kũrĩa Dubai, arĩa me kũrĩa Deira City Center, arĩa me kũrĩa mwena wa Massachusetts, arĩa me kũrĩa Birmingham, arĩa me kũrĩa mwena wa China. Eh, na nä Eh, ũthiĩte thĩ yothe nawe. Eh, Anga wĩ mũceri mũno. Ndũtũraga harĩ igegania. Eh, nditũraga harĩ- Ndũragĩcera mũno thĩ ĩno. Atĩrĩrĩ, ndũngĩmenya na gavana Eh. rĩu kĩgĩna kĩrĩa gagĩrwo mũico wa mwaka rĩ, Eh. to nginya gakĩgi No nginya tũkaumagara, tũtikũmenya na tũcoke tũtindage harĩa rĩrĩ mũng'etho wa igegania rĩu rĩ Itindo-inĩ cia tendi. Nĩguo. Andũ acio othe rĩ, wĩna kanyamũ maigĩire. Andũ acio othe rĩ, tũmarute kĩhingo-inĩ gĩa kũrĩa kwao, One. tũmatware thome kũrĩa mwena wa Konza Ridge Gardens. Kabisa. Shilingi 599,000, broti ya 50 by 100, na nĩ waigua MD mwenyewe oiga no ũcirĩhe kahora kahora. Mwangi wa Hirarĩ etiarĩ mũno na njĩra ngũgeithie. Thank you. Akoragwo kũrĩa gwa forward, agoka na forward ng'ima ya andũ mũthenya ũcio wa Jumamothi Ah. kũu Konza. Reke tũhiũke nginya makutano. Yes. Makutano ndĩrenda gũkũrekereria tondũ nĩ ũkũĩ mũno. Ĩĩ. Ũtũtarĩrie nĩ ha hahana atĩa, kwĩ maĩ, gwĩ thitima, kwĩ maica, tondũ niĩ kahũra niĩ ndĩrenda kũndũ kwĩna life, niĩ kũndũ gũkora neighbors kĩ ũguo, kũndũ itegũthĩnĩka ngĩenda rĩrĩ gũthiĩ nduka. Ĩĩ, ĩĩ, ũndũ ũtegũthĩnĩka- Na security yakwa. Yes. Yes. Ũndũ ũtegũthĩnĩka rĩrĩ ũngĩbatara hihi kĩndũ. One. Ũndũ ũtegũthĩnĩka rĩrĩ atĩ wonage wĩikarĩte wĩ nyika handũ wĩigĩtwo keheri-inĩ, ta mũndũ wĩigĩtwo keheri-inĩ, atĩ wĩikaraga wĩ nyika, ndũmenyaga kana gũgoka kana gũtigoka. Ũrenda handũ hena mũtũrĩre, handũ Kamau wa Kang'ethe atĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ ũkũrumia mũtokaya. Mũraũ. Mũraũ. Ĩtagwo mũraũ, ti mũtoka. Ĩ, nĩ wamĩtwara thĩ mũno, nĩ mũraũ. Rĩu niĩ rĩu wanjĩra atĩ ndwarithagia mũtoka rĩ, niĩ ndwarithagia mũraũ kĩrumia thĩ. Kahũra nĩ wagũithia ngari ĩyo yakwa mũno. Mũraũ. Reke njũnge mũhera. Ĩ, cũnga mũhera. Ĩ. Ĩ. Nĩ ũndũ wa gwĩta mũraũ mũtokarĩ. Eh. Mũraũ wa Kamau wa Kang'ethe One. kĩrumia thĩ. Ĩ, macini nditũ. Macini. Irurumia gucagia ngiri. Ĩ. Rathire 2,000. Kuma haha gũthiĩ Nyĩrĩ njũraga twendi na gũcoka twendi. Niĩ rĩu kĩrumia thĩ kĩrĩa rĩ, nĩ wega ona nginya ĩgĩthiĩ handũ rĩ, ĩkonekanaga nĩ hĩrathi. One. Yaingĩra thome. Yaingĩra Nayo thome. ima thome. Ĩ, uma thome. Nĩkĩo twĩna Makutano Success Gardens. Gardens. Ehe, tũtarĩrie ũhoro wayo. Kamau wa Kang'ethe, Makutano Success Gardens nĩ mũgũnda tũtinangĩtie icunjĩ cia 50 by 100, na nĩ mũgũnda tũrendia 780,000. Yes. Mũgũnda ũyũ, Kamau wa Kang'ethe rĩ, nĩ kwĩna rĩu kwĩna maica. Ĩ, Mũgũnda nĩguo ũyũ. nĩkuo gũkũ. Yes. Harĩa nĩ mũthungũko-inĩ. Ũyũ mũthungũko, na ngũra mũthungũko ũyũ nĩguo ũnyitithanagia taũni iria nene mũno, Kamau wa Kang'ethe. Ĩyo mĩciĩ. Na ũmenye, Kamau wa Kang'ethe, tambo o underline mũgũnda ũyũ, Kamau wa Kang'ethe rĩ, ũyũ wakĩte haha thĩiniĩ rĩ, ti mũki, ti atĩ nĩ neighbor, ũyũ nĩ client, ũyũ nĩ customer. Oh, nĩ inyuĩ Nĩ ithuĩ mũmwendeirie. tũmwendeirie. Rora mũciĩ. Na nona mwamwenderia anjĩtie gwaka na akĩte wega ĩ, rĩu ũcio nĩguo thome. Ũcio nĩguo thome. Ũcio nĩ thome. Ũcio nĩ thome. Ĩĩ, ĩĩ, kĩu ti kĩhingo, ũcio nĩ thome. Nona na ithuĩ tũrendia indo kana tũrendia thome, ĩni rĩu nĩ wega mũno tondũ rĩu mũrũ nĩ ahota gũtaũkwo kũrĩa tũrendia. Kaĩ kwĩna matunda ma kĩrĩa kũu? Ĩni. Tũmĩtĩ tũu ndĩrona tarĩ tũmatunda. Ĩ, maembe. Oh, nĩ maembe. Ĩni, ĩ, ma they do very well. Ĩ, na nĩ wega nĩ kwega mũno gwa kũrĩma, nĩ kwega mũno gwa gũikara hau hau, na nĩ kwega mũno tondũ ũrĩa nĩ thome o tũgũtungire rĩ, no ĩreke ngũre kamwe kang'ethe, ona mbeca iria ũraruta rĩ, nĩ ciagĩrĩirwo gũtwaranĩra nĩkĩ ũragũra. One value for your Value for your money, money. Yes. Na mũgũnda ũyũ kamwe kang'ethe rĩ, tũrawendia na mbeca nini mũno, 780,000 kũrĩ mũgũri wa cash. 780,000. Ma 80. Kĩũria kĩ kamwe wa Wapi kang'ethe. Discount ya December? Yeah, discount ya December 780 770, 10,000 off. Ya eheria Yes. ngiri 10,000 cia mbũri. Ĩni, Eh, ĩni. kĩũria kwendaga kũũria. Kamwe kang'ethe, kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ngiri ici 770 rĩ, ngiri ici 780 rĩ, kana ma 70 rĩ, ũgũtwahe na offer rĩ, is it worth, nwanyita? One. Kĩndũ kĩu rĩ, Wathiĩ ho rĩ, wona mũgũnda ũcio rĩ, Nĩ wona itũra rĩ, nĩkĩratwarana One. na mbeca iria ũraruta. Ngoro nĩ yetĩkĩra. Ngoro nĩ ĩrona ndũrĩ mũhenie. Ii, one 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 kamwe wa kang'ethe, kĩũria kĩu tũtingĩhota gũcokia haha Aca. tondũ tũngĩcokia haha no tũkorwo tũgĩtetera. No tũthire site. No nĩ wega mũno tũthiĩ site visit. Ĩthiagwo rĩ? Na tũtwaranaga o mũthenya. Haiya. Na nĩ burĩ. Ĩĩ. Ĩ, mũndũ arĩ ho nakĩ. Ĩĩ. Amba ũthiĩ wone. Yani Wone kahũra itũra. Golden Dreams, mũkona ngari hau yeterere mũndũ oke Packed. oyo atwarwo akone broti. Ĩni. Ĩyu ngari ĩna maguta, ĩna ndereba. Fully tanked. Na Eh, full ndikũrĩha tank. tigiti. Gũtirĩ. Eh? Ũrabatara tu gũkinya Ruiru, BD House, gorofa ya gatatũ. Nĩguo. Wakinya tu rĩ, we sema umefika kupitia 0718 00 44 55. Yes. Ĩngĩkorwo ngwendaga gũthiĩ Sagana ĩ, twakinya mũthungo kongore ndakinya ĩ. Acio nĩo ngwĩraga rĩrĩ, no andũ acio tũhoyaga kĩroko tiga matigo, acio nĩo atendi. Ĩĩ, Acio nĩguo. acio nĩ mwatendi. Aya, good. Kũu nĩ mwena wa makutano. Tũririkanie namba cianyu cia thimũ na wabici ĩha na taitũ tũkona rĩ. Ĩĩ, kamwe wa kang'ethe, Oi. namba itũ ya thimũ ĩkoragwo 0718004455, na mũgũnda ũyũ wa makutano ndaiga ithuĩ certificate ici tũtwaranaga burĩ, tũtirĩhagia, tũtirakũrĩhia mwĩroreri, tũrakwĩra atĩrĩ, ũka wambe ũthiĩ wone, wona kĩndũ kĩu, wona wakĩenda, tondũ maitho nĩ makomunicataga nginya na meciria na ngoro, ngoro meciria maitho makona makera atĩrĩrĩ, meciria atĩ haha handũ haha nĩ hega, wona marĩ communicate rĩ, nayo ngoro ĩkenda thĩinĩ wa kwenda kũrĩa ĩkauga atĩ rĩu nĩ ngwenda kwambĩrĩria thabarĩ ĩno, ũgacagũra matua atĩrĩrĩ, ngwenda kwambĩrĩria cash rĩ, kana ngwenda kwambĩrĩria na installment, no kamwe wakang'ethe. Koguo ngoro wona yenda rĩ, nĩkĩo tũragũtwara, ndũkamba kũrĩha ona kĩ, twambe tũgũtware ground wambe wĩyonere, tondũ kamwe wakang'ethe, mahĩtia marĩa manene andũ manekora me hatĩka-inĩ magĩte mbeca ciao rĩ, nĩ mũndũ kuona kuoya ũndũ ũcio na mũhũthia, akambĩrĩria thabarĩ atekũmenya nĩ kũ ararora. Nĩkĩo tũ encourage-aga mũrori atĩrĩrĩ, atĩ nĩ wega nginya arĩa marĩ nja wa bũrũri rĩ, nĩ wega mũtũmane, no ũtũme mũndũ ũngĩhoka, tondũ ũmenye mahinda-inĩ maya tũgũkinya tũgũkuhĩrĩria mahinda ma mambura rĩ, rĩu nĩ gũkaga andũ Tũrĩa nĩme. Tũrĩa nĩme. Tũkũingĩha. Ĩĩ, nginya andũ anyu magakwĩra tigana naho, mũkamaikagĩria mbeca. Actually, we tell arĩa me diaspora, tũmeraga atĩrĩrĩ, tondũ ithuĩ ti Fred Kahora wamũkagĩra mbeca rĩ, nĩ wega wona wenda kĩndũ kĩu rĩ, ĩkĩra mbeca akaunti-inĩ nĩgetha rĩrĩ kamwe kagĩthĩ gũkũ. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ nĩ gũkaga macira maingĩ mũno, arĩa me nja wa bũrũri mokĩte gũkũ bũrũri-inĩ, mokaga kambuni makauga atĩ ndakĩrĩhire na ngĩrĩkia, na inyuĩ mũratũmwo nĩ andũ anyu me nja wa bũrũri rĩ, menyagai atĩ andũ acio nĩ kwĩyuma mareyuma nĩgetha mume kĩhingo-inĩ mathiĩ thome, koguo matũmĩre report as it is. Nĩguo, nĩguo. O ũrĩa ĩhana. Good. Yes. Tucokerere ũhoro wa Konza kũtuma makutano. Tucokerere cia Konza nĩgetha tuone video ĩyo o rĩngĩ, Fred Kahũra. Ĩni. Nĩgetha mwĩroreri ũrĩa wakorwo nĩ hĩndĩ aingĩra rĩ, one Konza ti itherũ rĩkuo nĩ bũrũri ũrakũra na ihenya mũno. Na by the mũndũ aiguaga atĩa na mũgũnda, mũndũ aiguaga atĩa na hake, mũndũ aiguaga atĩa egũrĩire taitũ wandĩkĩtwo ti baba wanyu, ti gwa kũgaĩrwo we mwenyewe, atĩ kũrĩa nĩ gwakwa. Gwakwa. Ndĩ na kamũgũnda gakwa. Ha, yeah. The feeling, the Katarĩ feeling. wĩting'ũrie ta mbunwaci. Ambunwaci twendagĩria guoya. Ĩka inyanya rũirũ. Ambunwaci njiguĩra mũraga wa Jimland atĩ ndĩrathama ndĩraria. Haya, tũcokerere makutano. Konza, sorry. Kũrĩa mwena wa Konza, kamwe gwa kang'ethe rĩ, kĩrĩa kĩndũ kĩa mbere rĩ, Mwiroreri rĩ aramba kuoya namba ya thimũ. No reke ngwĩre Kamau Kang'ethe, namba ĩno ya thimũ nĩ bata mũno. Naguo. Ona kũmenya nĩ kũ ũroka tondũ kambuni ya Golden Dream nĩ ĩrĩ wabici. Namba ya thimũ ĩkoragwo ĩ hũthũ mũno. Ta igue mwĩroreri, ta oya karamu na karatathi. Maitũ wĩ kũrĩa mwena wa Naroko, na ndĩmũcokerie ngatho mũno andũ a Naroko tondũ nĩ mũkĩte na mũkeyumĩra na njĩra nene mũno. Maitũ wĩ o harĩa hothe ũkĩrĩ, nĩ hĩndĩ mbona thire umire andũ a Kĩrĩnyaga rĩ, na oya namba ĩno ya thimũ ya 0718 00 4455, 0718 00 44 55. Ũke twambanĩrie naye thabarĩ ya Konza Ridge Gardens. Mũgũnda ũyũ wĩ thĩinĩ wa Mombasa Road na nĩ kilomita 60 kuma Nairobi, Kamau wa Kang'ethe. Na mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ ya Malili. Kamau wa Kang'ethe, taũni ĩno ya Malili rĩ, kuma ha Konza Technopolis ĩrĩa Kamau wa Kang'ethe tũrauga ũhoro wĩgiĩ technology, ũhoro wĩgiĩ university, ũhoro wĩgiĩ smart city ĩ thĩinĩ wa Konza Ridge Gardens ĩno rĩ. Kamau wa Kang'ethe ndũrakĩona design ya Konza Ridge, Konza Technopolis. Ũyũ gatakĩrĩ ũhoro mwega mũno ũyũ. Ĩno Malili town, Kamau wa Kang'ethe. Malili town. Kũndũ kwega. Andũ matikauga atĩrĩrĩ. Gũkũ kũndũ gũtarĩ. Nĩkũ tũramatwara. Ũyũ mũgũnda. 599,000 broti ya 50 by 100. Yes. Na no ũrĩhe kahora kahora. Ndĩrenda rĩu uge ũhoro no twĩtĩre icera rĩngĩ rĩa mũthenya wa Saturday. Thank you mũno Kamau wa Kang'ethe. Saturday twende Konza. Yes. By the way, wandĩke Satoni Konza. Satoni Konza. Oh yes. Na hakuna kulipa. Ni Yes, free. ni free. Kila kitu. Kila kitu. Nginya gũcokio. Na mũndũ ũhĩtũkagĩra handũ rĩ, Yes. ndũrĩ mũgirie. Aca. Hwaĩ-inĩ. Nĩ gũkena. Maica no maya. Nĩguo mũini wa rwĩmbo rainire. Na menye magacoka makenete nĩ ũndũ wa kĩrĩa mona na kĩrĩa megwatĩra. One. Ĩni. Aya, twĩte, Na kĩrĩa twĩte. mambĩrĩria thabarĩ. Nĩguo twĩte rĩu ũkiugaga ũhoro. Thank you mũno Kamau wa Kang'ethe. Nĩ njĩre mũrori atĩ gũkũ Konza Ridge Gardens, Konza Ridge Gardens tũtinĩtie icunjĩ cia 50 by 100, na mũgũnda ũyũ nĩ mwega mũno wa commercial, mũgũnda ũyũ nĩ mwega mũno wa gũikara, mũgũnda ũyũ nĩ mwega mũno wa speculation, mũgũnda ũyũ nĩ mwega mũno we ũkaũtiga kana ũgũre nĩ ũndũ wa njiarwa ciaku, tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩega ũngĩtigĩra ciana ciaku kana njiarwa ciaku nĩ igai. Igai nĩ kĩndũ gĩa bata mũno tondũ gĩkoragwo gĩthutũkanĩtie ũhoro wĩgiĩ haro cia kwanyu, ũkamaruta kwanyu ũkamatwara gwaku, na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta rĩrĩa ũretĩra kĩndũ gĩaku ũkaigua hi kĩndũ gĩkĩ nĩ gĩakwa, hi kamũndũ gaka nĩ gakwa. Ona ũgakĩhana kĩrĩa ũkauga atĩrĩ atĩ mũthenya ũmwe ndonire Kamau wa Kang'ethe mena Fred Kahũra kwĩnoro rũcinĩ magĩtwĩtĩra haha thaa ici harĩa uma ta Gold, tondũ gũkũ kwa Golden Dreams kĩrĩa ithuĩ tũkwendagĩria value, tũtikwendagĩria atĩ o mũgũnda oro ũguo, tũkwendagĩria kĩndũ atĩ rũciũ nĩgagũkorwo ũgĩtĩra na gĩkorwo hihi ũkorwo ũgĩkenerera na ũkorwo ũkĩigua atĩrĩ atĩ nĩ ma haha niĩ no ndĩte na ngene atĩrĩ atĩ ndagũrire kĩndũ kĩrĩa kĩega. Saturday ĩno, this Saturday 22nd November 2025, mĩhang'o yothe, ngari ciothe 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 irorete Konza. Mwangi wa Hira rĩ, Ford ciothe cirorete Konza. cirorete kũrĩa mwena wa Konza. Martin wa Murang'a Chateau ciothe ciothe Konza. Harĩa ũrĩ ngari ĩrĩa yaku ya Lofa. Lofa. Ya Abdul Kadere, ya Lofa. Ya Abdul Kadere. Lofa ciothe Konza. Konza. Koguo ona kũmenya rĩ, Lofa nĩ njega mũno tondũ no mene icio ci harĩa mwena wa Ruiru. Kũrĩa ha Ruiru ndani. Cia kũrĩa Ruiru ndani rĩ. Rĩu mũthenya ũcio rĩ, ciothe Konza. Super Metro Konza. Konza. Iria ciana gũkũ Waiyaki wĩ Konza. Twĩ Mombasa Road ithuothe. Na rĩu kwanja nĩ wega mũno tondũ nginya no magere rĩrĩ. Ĩtagwo ta barabara Express Highway. Express, one. Yes, yes. Cia Juja Thika. Konza. Manchester. Konza. Konza. Cia Naivasha, Nairobi Nunus. Konza. Cia kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ 2NK. Konza. Cia gũthiĩ Limuru, Kĩwarirũ. Konza. Konza. Cia kũrĩa mwena wa Banana. Ciĩtagwo rĩrĩ. Ciĩtagwo atĩa? Karori, Kakose. Kakose, Kakose Sacco. Kakose. Konza. Konza. Ciothe. Rũkagĩna. Konza. Tũgũthiĩ cia Limuru. Nĩguo. Cia Limuru. Ciĩtagwo Lina. Lina, one, Lina. Konza. Na ngwĩciria ũhoro wĩgiĩ ũkui rĩ. Nĩ kũ university. Ugo ũhoro kahũra. Konza. Twĩ thaa ithatũ. Koguo 22nd November 2025 ngari ciothe tigathiĩ kũrĩa mwena wa Konza tukĩonera mũgũnda wa Golden Dream Land and Properties Limited tũrawĩta Konza Ridge Gardens. Ũrabatara gwĩka atĩa? Ũrabatara kũbuka gĩtĩ gĩaku na gũtirĩ ciringi ona ĩmwe ũrarĩha thĩinĩ wa 0718 00 44 55, 0718 00 4455. Na arĩa mekwenda gũthiĩ mwena wa Makutano, onokorwo nĩ ũmũthĩ, rũciũ, oke arĩa nao tũramera atĩ ũrahũrwo namba ĩyo ya thimũ ũngĩ ũtwarwo. Ndaiga kwanza, introductory price nĩ 599,000 only, 599,000, na gũtirĩ ciringi ĩngĩ ya gũkorwo ũkĩrĩha, nĩ amu marĩhi maya nĩ makuruhanĩtie na mbeca ciothe cia wabici oro hamwe na cia title deed. Thengiũ mũno, Kamau wa Kang'ethe. Nĩguo. Nĩke nĩ ũndũ wa kũnyamũkĩra, kũhe mweke ũcio ona gũtũma njaranĩrie na eroreri a Inooro rũcinĩ. Ndakena mũno, ndacokia ngatho. Niĩ ngũthiĩ kũrĩa mwena wa Rũirũ, thiĩ o harĩa wabici, ndigetere eroreri, ndigetere aigithia. Na kũrĩa kwa Golden Dream, Kamau wa Kang'ethe rĩ, tugaga atĩrĩrĩ, Golden Dream Land and Properties Limited, title deed is our our DNA. Nayo bei-inĩ Shua shua shua. Nakuo gũkũ ti ta gũkũ. Tita gũkũ kumagwo no shua shua shua.